Waki wa kĩharo kĩa ndege kĩa Isiolo nĩ ũndũ wahete ikari mwĩhoko munene wa kwambatĩra guokũria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩabatie gũkorwo kĩrĩ kĩmwe kĩa iharo ithano cia ndege cia kĩmabũrũri. No mĩaka ĩrĩ thutha ũcio kĩharo gĩkĩ gĩtihũthagĩrwo na njĩra ĩrĩa gĩabangĩirwo, kuona ndege cia andũ kĩũmbe nocio cionekaga ikiumba kuo. Hakuna kazi moja yetu ya hapa ambao wanasemekana ni maendeleo naendelea, hakuna tuoni. Tunasikia airport inajengwa, hata tujui maana yake, hakuna mtu amehusisha sisi. Kaunti ya Meru niyo yatanyĩtwo kũgunĩka makĩria arĩmi magĩtwara mĩraa yao thoko. No arĩmi aya marauga thogora wa gũkuithia mĩraa yao ona mathaa ma gũtwarwo nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matũmire mathio na mbere na kũhũthĩra ngari handũ ha ndege. Yokire na charges ciarĩ igũrũ mũno, nginya ona andũ kuga atĩ no ume gũkũ ũhũthĩre ndege gũthiĩ Nairobi ndũngĩhota tondũ mathaa marĩa marĩho na bei ĩrĩa ĩrĩho itiratwarana na ũrĩa ũrenda. Waki ta ũyũ wanambĩrĩria, ahũri biacara monaga mweke wa gũtheremia biacara ciao, na arĩa magucĩrĩirio nĩguo onao matirĩ na ũndũ mangĩrahĩra, no mwĩhoko wa atĩ maũndũ nĩ magacenjia nĩguo maikarĩtie kuo. Na watu ile naweza fanya hiyo kazi, hata kufakia chini, hata kuweka miti maji, wananchi Kibata si wamefaidika, lakini tuoni thĩna mũnene wa kĩharo gĩkĩ kwaga kũhũthĩka kũrerĩkana nĩ ngucanio iria ikoretwo kuo cia kana kĩrĩ kaunti-inĩ ya Isiolo kana nĩ Meru, noho gũkĩrĩkana atĩ waki wa kĩharo gĩkĩ ndwarũmĩrĩire mĩtaratara ĩrĩa yabatie. Kwĩna andũ marakĩrĩmu airport ĩ mwena wa Meru na ĩ mwena wa Isiolo. Rĩu tũngĩũria thirikari ĩthondekerere ũhoro ũcio mũno nĩguo airport ĩmenyeke ĩ mwena wa Isiolo kana ĩ mwena wa Meru, nĩguo tũkĩhote gũkĩona matunda mayo. Mwĩhoko munene nĩ korwo thirikari ya bũrũri yaingĩrĩra ndeto ĩno na ĩtigĩrĩre maũndũ marĩa matũmaga kĩharo gĩkĩ gĩtikahũthĩke ta ũrĩa kĩabangĩirwo nĩ metherwo kĩhonia. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.